Bica ihuba cia giko nio aikari a itura ria Flamingo kaunti-ini ya Nakuru matigitwo makirorera barabara-ini iria itwikanitie itura-ini riri kinyitithania tauni ya Nakuru na Rwanyanjara rwa Nyamu. Nĩ gĩko aikari maugĩte gĩkoretwo haha kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kĩrĩa kiumanĩte na mũbango wa Kazi Mtaani. Amu andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria mwena ũcio monganagia gĩko na gũgĩte barabara-inĩ ĩno gũtarĩ na mũndũ ũroka gũkĩũngania. Baada hiyo kazi yote, kwa nini uchafu inaletwa inakuwa ndio hapa ndio store? Na kuna mahali inafaa kuwekwa, ina mahali pake. Na wakati wale walikuwa natoa hao wakubwa yao inafaa walikuwa wajipange walete lori. Wakati hiyo takataka inatolewa, kuna wenye wanatoa hiyo takataka kuweka kwa lori inaenda kwenye nafaa. Nĩ maramerereria mũtugo ũyũ makiuga mareciragia mũbango wa Kazi Mtaani ũgũkorwo ũrĩ kĩguni harĩ gũcenjia riri wa itũra rĩrĩ. Ĩndĩ rĩu kumana na gĩko gĩkĩ matigĩtwo magĩikara na hahũ ya kũgwatio mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩraura. Na si vizuri kuona takataka ikiwa hivi juu mvua ikinyesha mingi unapata maji ipiti juu drainage iko inaziba hizo mitaro, maji huwa ipiti. No mwena wa Nyeri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 aikari a itura rĩa Mwenji matirĩ mona barangari ĩngĩgerera gũkinya mĩciĩ-inĩ yao, makiuga atĩ thabarĩ ciao ikoretwo irĩ cia ruo na njĩra itiganĩte, ũndũ ũrĩa mũbango wa Kazi Mtaani ũkĩte kũrũnga. Na ngũrĩte gũkũ gũtarĩ kwagĩa bara, na rĩu koguo aciari aitũ nao makinyĩte nginya kũhurũka o makĩgiginyanaga magĩetha kĩ ona njĩra tũkuaga ciana na arwaru atimia tũkamambati na kũu rũgongo, angĩ makaya gũkuĩra gũkũ harĩa kenda harĩ mũtumia ũraunĩkĩte magũrũ twamũkuire kuma gũkũ nginya Lami. Marehoka atĩ thutha wa wĩra wa barabara kũrĩka cigũkorwo cirĩ ng'ano marĩganaga cia gĩtangĩko kĩrĩa barabara njoru cianamagereria. Nĩtũkenete mũno tũgũcokia ngatho, ona ũti handũ tũthiaga tũtindaga twĩroreire bara ĩno ĩkĩenjwo nĩ gũkena. No rĩu maihũirwo nĩ mwĩhoko wa rũciũ rwega kuona arĩa mahetwo wĩra rungu rwa mũbango ũyũ thengi ya gũtheria mĩtaro nĩo marageria kũrũnga bara ĩno. Nĩ makoretwo magĩkena kuona atĩ rĩu ti matinga mararuta wĩra, onao nĩ marutĩte wĩra. Thengi ya marĩhi marĩa maramũkĩra andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ maugĩte nĩ makenetio nĩ maumĩrĩra ma kĩo kĩao kuona andũ a itũra rĩrĩ nĩ marakenerera wĩra wao, ũndũ marauga no mende ona mĩeke ya gwaka barabara iria ingĩ matũra-inĩ. Tondũ anyu nĩ mũrakĩona nĩ tũgeretie na gũkĩra matinga macio eni. Rauta nĩ ũrakenia andũ aingĩ, nĩ gũkorwo na atumia arĩa akũrũ marĩmĩte tũtũma na tũgwacĩ nĩ marakorwo magĩtwehera tũgwacĩ, nĩ gũkorwo na mĩaka yao matirĩ mona barabara na rĩu nĩ kuoneka nĩ kũragĩa barabara. Gũkũ marauga jeshi nĩ ngenu, na to jeshi ngenu aikari a itũra rĩrĩ nĩ marakenera wĩra ũyũ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩraruta, makiuga atĩ kuma rĩu marenda barabara ciothe iria cirakwo matũra-inĩ makaheagwo mweke wa gũciaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Mtaani.